ekandika na andũ a cash mũndũ wena kĩndũ aikie haha andũ a nehe haha ũguo ikia kĩndũ hau okĩrĩa ũgaikia ikia hau ũguo ona twarimwo nĩ rĩtwa rĩaku Ngai akũrathime mũno thengiũ mũno mũthuri wĩtagwo atĩa thank you asante sana thank you rehe kĩndũ haha rehe nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra Kariuki kĩa Rũtara ona andũ a mbeca nĩ ndĩroka kũrĩ inyuĩ mũtikamake nĩ ndĩroka kũrĩ inyuĩ tũgũkĩgeithia gavana o ũguo atĩ o ũguo thengiũ na gũthia mbeca amũkĩra andũ a electronic money rehe haha thengiũ mũno asante sana makĩendio ndĩrenda gũka harĩ inyuĩ haya ndĩrenda kũheo baby mũndũ andũ a kacia mai mũke ũyũ kairĩtu gaka nĩko kaina rwĩmbo rwaku nginya kahorerwo rũhĩo taina ũrĩa waina acio mũthiaga thiritũ nao acio mũrĩaga tũtue nao ĩyo megũtũma ũcio wanake cash ambe arehe kĩndũ rĩu ndĩrenda tũthiĩ harĩ andũ a mpesa ũngĩkorwo nĩ ũrĩ wahutio nĩ rwĩmbo thank you very much our sister thank you mũno Ngai akũrathime ũngĩkorwo nĩ ũhutagio nĩ nyĩmbo cia Kariuki kĩa Rũtara ũka onawe thank you Ngai akũrathime mũno thank you asante sana ona Kariuki nĩ akena ndĩrenda tũthiĩ harĩ andũ a mpesa tũkũhũthĩra till number ndĩrenda tũthiĩ hamwe please ũrĩa tũrĩkanĩire please till number ũgũthiĩ harĩa ha buy goods tũthiĩ hamwe thiĩ ha mpesa ũingĩre ha buy goods till number ni 426139 atia ona box ino ya gavana ndĩrĩragia na kĩndũ ũkai please ona kono mũcuba ũmwe tu ũkwĩima wĩime o mũcuba ũmwe tu nĩ ũndũ wa the past and the future the past present and the future buy goods till number 426139 ĩgũkũrehera rĩtwa Joseph K Mugai ngoja haya mũndũ andũ a cash ũkai please kĩrenda wĩime mũcuba ũmwe tu ĩrĩa tũnyuage tatũ ũmũthĩ tũkũnyua ĩrĩ we ũnyuage na ũmũthĩ ũnyue tatũ